Njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mogwati ma ũcenjia wa rĩera nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ mbura kana gũtarĩ kũrĩ na irio cia kũigana cia andũ na cia mahiũ. Ũthondeki wa silage ti mũgeni ĩrĩ ta njĩra ya kũiga bũthi wa irio cia mahiũ. Gũkũ nĩ Elda Maravin kaunti-inĩ ya Baringo, kũrĩa amemba a thothaitĩ ya Muberes mahĩmbĩirio ũthondeki wa silage ici gũkamaguna hĩndĩ ya ng'aragu. Kwa sababu imekuwa ni vigumu uelewe ni siku gani itanyesha, ni siku gani haitanyesha. So ni afadhali wakati at least mkulima umepanga kwamba labda itanyesha kama ni miezi 2-3 hivi, upande kama ni mahindi tutengeneze silage ama utengeneze oats kwa silage, ama tuko na super napier pia within miezi 3 itakuwa imekuwa unatengeneza silage. Na hii itatusaidia tukue na vyakula kwa wingi wakati wote ulia kwa mwaka nzima. Thothaitĩ ĩno yugĩte thiri ya kuona umithio mũnene nĩ kũgetha mabebe maya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, gũthingatithia ũtheru wa mũgũnda na kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa mathĩrĩirio nĩ ataaramu kiugo gwa kiugo. Kuwa na machi mingi. So machi mingi na hiyo process ya fermentation inasumbua. Yeah? Na utapata silage imeanza kuharibika, iko na machi mingi. So haitakuwa na ile dry matter tunasema tunahitaji silage ikuwe na dry matter ya. Mũgarũ na hau kabere kũrĩa silage ĩkoretwo ĩgĩthondekwo na njĩra ya kwenja irima na gũkunĩka, arĩmi aya marahũthĩra ũtaaramu mwerũ ũrĩa ũtarabatara kwenja irima. Kutengeneza silage inamaanisha tu kwa mfano kama hizi mahindi imekatwa kwa shamba, ikakatwa zikuwe ndogo ndogo kama vile zimekatwa, and then una compact, unafinya kabisa so that hewa itoke. Alafu unafunika na karatasi, umeona karatasi vile iko, unafunika juu na karatasi na kuweka mchanga. Kuweka mchanga ili isiharibu, ya avoid kuzuia vitu yenye ambayo inaweza haribu karatasi. Then baada ya siku 21 silage yako iko ready kulisha naye ng'ombe. Arĩmi aya makiuga nĩ monete umithio mũnene arĩ ni hamwe na kuongerereka kwa iria. Wakati nilianza kutumia silage kutoka Januari mpaka Disemba, sababu sasa ninapangia vyakula ng'ombe hawa ya mwaka mzima. Maziwa yangu iliweza kuongezeka kutoka kilo 30 mpaka kilo 100 kwa ng'ombe hawa wanne. Rĩtana rĩnene nĩ kũrĩ arĩmi mahĩmbĩrio ũtaaramu wa kĩrĩu kuongererithia magetha o magĩbacagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyita itemi na kũiyũkia ũreri wa ciana nĩguo igakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩguo ciana ici matukũ-inĩ ma thutha-inĩ ikahota kwĩhanda wega mũtũrĩre-inĩ na kwĩrũgamĩrĩra hamwe na kũnyita itemi harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Victor Kĩnuthia no tũharĩrie riboti ĩno. Kumana na ciana nini gũkorwo ikĩnyamario na njĩra itiganĩte na oho kũimwo ihoto ciao, honge itiganĩte cia thirikari na cia andũ kĩũmbe rĩu nĩ ciĩyumĩrĩtie nĩguo kũrũĩra ihoto ciao. Imwe cia honge ici nĩ kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a rungu rwa ũramati wa Mũthikabu Maria Wainaina, arĩa matabanĩtie gĩikaro na ma-MCA bunge ya Murang'a nĩguo gũthondeka mawatho marĩa mekũgitĩra ihoto cia ciana. Twĩ ta Catholic ũmũthĩ diocese nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na county government, tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa ciana mena mabataro maingĩ na ithuĩ twĩ kanitha tũtingĩhota gwĩka tũtarĩ nao. Ciana nĩcio foundation ya every society, na Murang'a nĩ tũrenda gũkorwo twĩ kaunti ya mbere adopt the child care reform services in the country, tondũ nĩ twendete ciana cia Murang'a, tũtirenda rũciaro rwitũ rũhuke, na tũrenda tũrore ciana citũ nginya generations icio ingĩ cigũka. Na kuona nĩ gũkoretwo na rĩendekithia rĩa kũnina mĩciĩ ya ciana, Akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ciana iria itwaragwo mĩciĩ-inĩ ĩno na kũirera ta ciana ciao iria meciarĩire. Aikari a Murang'a to embrace, tutigane na maundu ma orphanages na children's home, tuoe ciana icio ta ithuĩ, tũtuĩke aciari, andũ me register. Angĩkorwo ndũrĩ na mwana gwaku mũciĩ na wĩna ũhoti ũkoya mwana ũmwe kana ũkoya ciana igĩrĩ ũkahota gũcirera. Oho nĩ tũrenda gũ strengthen family, and especially nĩ tũroria andũ ithuothe korwo no tũhote gũteithia mwana ũcio ũngĩ handũ agatwaragwo thĩinĩ wa children's home. No imagine a children's home ina ciana ta 20 na rĩngĩ ena caregiver ũmwe. Angĩkorwo we mwana waku erĩ
kana atatu ni hakoragwo no rito no imagine muciari umwe akihokerwo ta ciana 20 kana na 10 koguo ni turoria aciari kana merutire gutuika foster parent na nigetha tuhote guteithia ciana ici na nigetha matige gukorwo because mekoria institution matihotaga ku run some skills. Hamwe noguo honge cia ugitiri na magoti ni ciuritio kwaga kuhotomia ihoto cia ciana riria ciagararwo na guthinekanio. Ngine mingi haziendi kotini, zinakuwa settled out of court, that is out of court agreement. Na hizo haziwezi amwezi fikiwa nazo, hata mwezi ambiwa. Nile familia kuna familia nyingine wanamalizia. Ama zingine naenda court, watoto wanakataa kuja kutoa ule ushahidi. Sasa hapo inakuwa ngumu kidogo. Ni kila kesi iende to its final conclusion. Hakuna mambo ya kangaroo courts. Ndio mtoto apate justice yake. Hindi yo unyui wa njohi no huthiri wa dawa cia kulevya na ndigano ihiko-ini ni imwe itarĩirio ta itũmi iria iracũngĩrĩria ciana kũrerwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gwĩkora hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Mweroreri uthiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro miaraho gukinyiria ho tukinyite twambe twikirio hanini tu no ni turacokereria. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundoro, the Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Ruiru Kehuguro, Vimone, 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
we mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala no ngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi-inĩ yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini mweroreri tuthie na mbere na mohoro. Magavana ni marutite mahitia minista wa ugima wa mwiri Susan Nakumita ni kwendekithia ndereti ithatu cia mitaratara ya watho bunge-ini iria irahutania na ugima wa mwiri hatari gukuruhania mawoni ma thirikari cia county. Magavana marauga mamwe ma mendekithia ma minista Nakumita megie ungania wa kigina na ugima wa mwiri wa muingi hamwe na thogora kuri thirikari cia matura matire na waragania. Hindi ya mucemanio na kanjo ya magavana, minista Nakumita amoretie matigakorwo na wagagu na ministry yake ni kumakuruhania makinya-ini mothe. Bill like the one of FIF, our pertinent question is, should we continue with it given that counties have already advanced, or do you instead have a policy that ensures that this FIF in the counties are implemented the way we want them to be implemented? Because like one of the issues that is worrying us about what has been proposed in FIF is that while we moved away from sweeping funds back to CRF, your bill is proposing that we sweep funds back to CRF and then we create a SPA account. As long as those funds are getting back to CRF, we have not resolved that problem. Our proposal is for the bill to enable us to have the money generated at the facilities, used at the facilities without leaving the county. I feel that we should participate before their bills are finalized to go to the National Assembly. I have had a small briefing on the various bills by the team that we have from the COG. And from my view, there are some pertinent issues that we need to look at, but I wouldn't say that they are deal breakers. There are issues that does need to be clarified and just put in the bill. Exercise has been completed throughout the country, and the team has retreated to write a report. So once the report is ready, we shall be sharing with the COG and the Excellency Governors the report from the assessment, which we hope that it will tell us what are the issues on human resource, what are the issues on HRH, what are the gaps and the need for any infrastructure and equipment, and eventually that we should be able to organize ourselves into primary care networks, which is the essence of Hede ya woyani wa makurutu a KDF kiharo-ini kia William Olentima makaunti-ini ya Narok, kurutu umwe ni aranyitirwo agicukirwo mahitia ma gukorwo ari na kibande gia gwithondekera. Murugamiriri wa mibango ya woyani gicigo-ini kiu Lieutenant David Mwangi augite ati kurutu uyu ni akoretwo na kamenyeri ga kuhuthira ibande cia maheni, akiuga ona mwaka muhituku kurutu uyu no anyitirwo na mahitia ta macio. Obithaa ucio oritie makurutu mathie na mbere kwiyumiria kwa wĩingĩ hĩndĩ ya woyani ũrĩa ũratabanirio mĩena ngũrani ya bũrũri. We have one candidate who keep on changing his ID card. We have been able to get hold of him. Last year he was here. He was caught. He was handed over to police. And even today when we came, we met the guy. Now he have completely a new ID card with a different ID number. We have taken up that issue with the police, and we are definitely going to follow up the issue so that we are able to understand how is this guy able to procure a new ID card, because he is trying to cheat his way into to KDF. But the good thing is that we have very good intelligence system, and we are able to catch up with the guy.
Kapedo muhaka-inĩ wa Baringo na Turkana nĩ kumwe kwa matura marĩa makoragwo na maũndũ ma kũgucĩrĩria agendi bũrũri-inĩ kuma irĩma thaka, ndururumo ciĩna maĩ mahehu na matheru, ũndũ ũmwe na ngurunga ĩrĩa ĩrĩkanaga nĩyo nene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri na ũraihu wa makĩria ma kilomita 10. No macio mothe makoretwo makiũrĩra thĩ kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũrehagwo nĩ ndũgamano cia aici a mahiũ. No kũringana na rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ, ũgendi mwena ũyũ ũrorete gũcokereria thutha wa thirikari kwambĩrĩria gũcokeria ũgitĩri matũra-inĩ maya, ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩũria mũingĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũcokereria thayũ mwena ũcio. Njenga wa Wambui arĩ na riboti makĩria. Nĩ thabarĩ iria tumĩtwo nĩ maobitha rũhonge rwa ũgendi na rũthondeki wa thenema bũrũri-inĩ makĩrorera igucĩrĩrio cia agendi iria ikoragwo mwena wa Kapedo, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tiati, mũhaka-inĩ wa Turkana na Baringo. Thabarĩ iria irigicĩirio nĩ ũthaka wa irĩma, ũndũ ũmwe na ũthaka wa hũgũrũrũ cia matũra ma gũkũ, ĩkĩmerekeria ndururumo-inĩ cia Kapedo. Ũthaka wacio kĩmagegia amu matukũ mahĩtũku gũkũ gũtingĩrakinyĩkire kumana na ũhagũku wa ũgitĩri nĩ mbara iria ciumanaga na ũici wa mahiũ. This place being a beautiful place in terms of location, the main challenge that has been, of course, there's been a challenge of security, which the government of Kenya is currently addressing. And I believe with the security situation improving, we are going to utilize this as a key commercial space that we can be able to capitalize on and create economic business. We are here to discover a beautiful destination that is not explored. Uncharted waters, beautiful spaces that there is no traffic that is flowing in, but magical places that everyone should come and visit. Kuma haha magathiĩ ngurunga ya Lomekan, ĩkĩrĩkana nĩyo nene mũno gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri na ũraihu wa makĩria ma kilomita 10, makiuga nĩ ngurunga ĩngĩgucĩrĩria makiri ma agendi ona ti aingĩ manakinya mwisho wayo. Nimeingia mpaka katikati, sijafika mwisho. Na hivi sima kuingia tunamulika torch. Na hata hiyo torch inaenda mpaka naisha. It's quite dark, so we have not managed to do the 5 kilometers. And even those that have done the 5 kilometers tells us that they have never gotten to the end. I've come here and I realize the amazing location that we have here at Subuta Valley and the amazing culture that Kenya needed to export to other markets. Rĩrĩ thirikari ĩkoretwo itemi-inĩ rĩa mbere kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Aikaria gũkũ moretie mũingĩ ndũgetigĩre rĩngĩ gũceraga gũkũ amu maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcokereria ta matukũ ma tene na gũkagĩa thayũ. Tukikiengea hapa kitu kama shule, kwa sababu tunasikia iko mali ingine watu watalii wanaona kuangalia, wanachenga wanaangalia, wanapatia watu hapo unafaidika, wanasomea, kwa sababu ni kitu ni ya maajabu kabisa. It will open up the hospitality industry. It will open up the culture. The Pokot have a very rich culture which has not been exploited. Thegia wa macio mothe mehumbĩre na ũndũire wa Pokot. Nĩ ũndũ ũngĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgucĩrĩria agendi, ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikaria arĩa kwa ihinda makoretwo marorete ũrĩithia wa mahiũ igũrũ hatarĩ ũndũ ũngĩ mekaga kwĩgwatĩra ũboco wao wa o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Mũrutwo ũrĩa warĩ namba 3 kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka wa 2021 Karwetha Clinton Mutwiri no arathĩnĩka akĩmatha mbeca cia marĩhi ma cukuru wa university. Mutwiri etĩtwo university wa Kabarak no akĩremererwo thutha wa mwaka ũmwe nĩ kwaga bithi. Mutwiri abataire kũrĩha ciringi 100,000 nĩguo acoke Kabarak na rĩu acũngĩrĩirio kũingĩra cukuru wa kothi wa moko ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩao. Kũremwo kuona kĩgĩna kĩa HELB kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari gũcũngĩrĩirie mweke wa gũthiĩ university gũkundera ona makĩria. So mamangu hapa hajiwezi yeye mwenyewe kupata hata chakula yenye tunakula,
imetulazimu tufanye vibarua hapa na pale. Yeye huwa anatufanyia vibarua tu za kuosha nguo na kazi kama hizo za kuoshea watu nyumba nini. Sasa ile pesa kidogo anapata ni chakula tu. Sisi tumejaribu, hata tumeenda tukafanya kwa timber yards nini mjengo, hakuna kitu hatujajaribu, lakini bado pesa ni challenge. Sasa hapa tumekuja leo, lakini bado tunaitishwa 40% yenye sisi hatuna. Mimi nilikuja hapa nikijua watakubali wangoje hiyo Europe ndio mtoto aingie shule aendelee kusoma, lakini wakati tumejaza hizo mafomu tukafika pale kwa finance wakasema wanataka hiyo bank slip ama hiyo message ya M-Pesa. Sasa hatukuwa na hene. Sasa ndio tulikuwa tukaamua kuelekea tu nyumbani. Hatuna lingine. Tukehoka murutu ucio ni kuona uteithio. Tugithie na mbere, ruhonge rwa kurumbuya mititu bururi-ini rutanyite kuhanda miti milioni 8 o mwaka thutha wa riendekithia ria thirikari gutema miti thutha wa miaka 6 kureganwo nario ni igoti. Akiaria ari mwena wa Naikuru kigomano-ini gia kwaririria njira cia kugitira mutitu wa Mau, afitha wa mititu Benjamin Kinyeli augite mibango ya kumenyera mititu ni miarire. When we say the year 2015, we should have planted 2,000 hectares, the audit will come and confirm whether we have planted the 2,000 hectares and what are the negative or positive factors and mitigation measures that have been taken over the period. So today we have brought stakeholders who are participating in this audit, finding out whether we are following up the processes which were set up in 2015. We are here actually carrying out public participation for Mau ecosystem, whereby we have quite a number of stakeholders who have come to give their views, how best we can be able actually to manage and also to make sure that we sustainably manage the plantation forest. And here in Mau, we have an area of 334,000 hectares. Out of these, 40,000 hectares are under the forest plantation. Wekelea na shabiki kaende. Ile siku ulipigiwa kaambiwa $500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nade kuplace tena. Kutoka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Ndio wa kwanza ulipigia nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho jitayarisha tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mina dai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 416. I heard about the Gomoka Nago monthly promotion on the social media pages, that is on Facebook. I bought the monthly data bundles worth 250 shillings and I got a link to spin and win with and I won 5k. I was so happy about it. Actually, I got the value for the money I used. In fact, more than what I used to purchase the bundles. And I'm also eagerly waiting to win the grand prize, that is 1 million. Climax Beauty College ne college taburikanite hari uthomithania wa beauty na computer. Wimwega muthikiriria ne Peter Kahiga kuma guku gwa Climax Beauty College. Tuthomithagia kothi ta hair dressing, facial therapy na ingĩ nyingĩ. Guku Climax Beauty College ne twikireire muno maundu ma discipline ni undu wa kuiga murutwo etikirikite society-ini. Moshari oguo neguo kuri rehe mwana waku Climax Beauty College tumuharirie agatwika mwandikani tucerere Ruiru bypass Kihunguro kana uhure thimu namba 0700818888 origi 0700818888.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Idhaga, Murang'a County, Gatanga constituency, brought in a share 50 by 100, na thogora wa 1,900 only. Kundu kwina mai, thitima, mathukuru, mathibitari na motungata mothe ma muingi. Brought in nini tu digaru, site visit no o muthenya. Hura thimo 0717 244 244 kana 0717 344 344. Murang'a tugaga no wira tu. Bomalik concept. Dream it, own it. Hena mundu waugire no muhaka otwe itua utanamba kuhota kana kuhotwo na run bill nini njetiriirio gukorwo nake no riu ni mburi atiriri ni nyuna iru nginya ri ukuhoya umuthi na rucio. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Tukakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Aikari a Kerarapon Ololua gicigo kia mbunge gia Kajiado ya Rugongo ni matetetie waki wa thoko ya Kerarapon makienda mihango yo yabe irugamio nginyagia mateta mao mathikiririo na marumbuio. Ni thutha wa ruthingo rwa thoko iyo kumomorwo niguo mwene kandarathi ahote kuruta wira mukinyaniru thengia wa gukorwo mbere fio aikari ni mareganite na gwakwo kwa ruthingo ruu no makiaga guthikiririo. Riu mari na guoya thoko ino yaya gukorwo iri mwe gatagati ga tabarira cia uthii wa na mbere kuma gicigo kiu iria cia na mberirio no ikaga kurikio na uguo gucungiriria mbeca cia muingi kurira thi. Taruo na mungi ukaha ground no muone ikingi cimomoretwo haha cithi waste ihurite haha tondu marenda tumahitukirie mbeca icio tutimenyaga ni atia cithiaga umuthi uyu turugamite Kidete utire wira guthii na mbere Kiraravuni tutamenyete niki kirathii na mbere tondu haria beacon ciekirirwo ti hwaratwa tie muthika igakwo gacoka igathario tukakirwo kindu gigukorwo tutindikana mahinda manene no ti gwakwa umuthi tugacoka tugatharia tugaka muthenya uyu ngi ningi gugathario mbeca citu ni guthukaga irathukaga cia thirikari iria tuhetwo tuthondeke itura ritu cigatuika ni cia kwanangika. Tuko na social hall ambaye ilianzishwa na imekwama kwa sababu kidogo naweza nikasema ya uzembe ya wale ambao walipatiwa nafasi ya kuweza kufanya nini, kusimamia hizi miradi. Mimi hapa sitangoja engineer ambaye amewekwa na serikali kufuatilia ama kusimamia hizi miradi kuangalia. Mimi mwenyewe nitajitoza na zile komiti ambazo tumetenga kuona miradi iko, kwa sababu for a project to start there must be phase 1, 2 and 3. Turio goko Kajiado ruhonge rwa uheani wa thakame thibitari-ini munene wa kaunti ya Kajiado ruratwarithia na mbere kabini ya guthingata muingi kuheana thakame. Kabini ino iria egutwarithio na mbere kwa ihinda ria thiku ithatu irarongoreria kuongererithia muigana wa thakame thefu-ini cia thibitari cia kaunti ino gutigirira kuri na thakame ya kuigana gutangikira arwaru aria mangimibatara hindi o yothe. Afitha murugamiriri wa ruhonge ruru augite arwaru aingi ni makoretwo magithinika kuona mahangagirwo thakame kuma kaunti ingi. Kuna haja ya kutoa damu, one you save a life. Kuna watu wako na dialysis wanahitaji damu. Kuna pregnant mother somewhere anahitaji damu. Pia sisi officers amepata accident. Kajiado County
we used to get our blood from Machakos, but now we have a blood bank whereby we have a capacity of 600, where we can store 600 pints per month. And our number has really gone up. We used to have about 44 facilities which are transfusing. Right now we have 21 facilities. So we really urge the community to come and assist and donate for us blood. Mimi nimependelea kuona kama nitaweza saidia pia nikuwe mmoja wa kutonate. Kama uko nyumbani na umesikia wito hii uje usaidie, wanahitaji damu na wanataka msaada kutoka kwetu. Kama vile mimi nimekuja kujitoa na wengine wengi walisaidia wengine. Mweroreri na riu tukiingira iharo-ini thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nimeranĩire kunyitirira hari waki wa kiharo kia General Kasim kiria kiri mwena wa Kianyaga Gicugu. Maabitha kuma ruhonge ruria runyabaraga iharo guku bũrũri-inĩ rwa Sports Kenya nimekinyetie kuo na guthũrima waki wa kiharo giki. Boni Wathuku ari na riboti makiria. Hĩndĩ ya icera rĩa maabitha a Sport Kenya mwena ũyũ nĩmeranĩire atĩ mĩtaratara yothe nĩyambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ waki wa kĩharo gĩkĩ nĩwarĩkĩrĩra, o ta ũrĩa President William Ruto eranĩire hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũyũ. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ akorirwo agĩikia ihoya kũrĩ President William Ruto na kwĩranĩra atĩ thirikari yake nĩgũkorwo ĩgĩkĩra kĩgĩna gĩa ciringi milioni 100, ũndũ ũrĩa President etĩkĩrire na kuga atĩ thirikari ĩgwĩkĩra milioni 500 nĩguo kĩharo gĩkĩ kĩrĩkĩrĩre. Tunaweza fanya partnership vile tumefanya ile ya KIPES. Nikitoa kama 100 hivi milioni na wewe unaweza niongezea milioni 500. Tutengeneze hii stadium. Mama namna gani? Ile mwanana atokelelebesha. Stadium ukiweka milioni 100 nitamaliza hiyo stadium. Tumalizania hapo. Maabitha arĩa macerete kĩharo-inĩ gĩkĩ maugĩte atĩ ũthũrimi wa kĩharo gĩkĩ nĩwanjĩtio nĩguo gũkorwo gĩkĩanjia gũthondekwo na kĩambatĩrio gĩkĩro gĩakĩo. Looking at how we can complete the stadium in collaboration with the county. So we've just come here as a team to make a preliminary assessment of the size of the stadium, proposed facilities which can come in. Nĩ ũndũ ũrĩa mũnini wa gavana ũrĩa wĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ eranĩire ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga harĩ waki wa kĩharo gĩkĩ. Na rĩu ũmũthĩ twĩna team ĩyo mwaigua yuma haha na nĩ moka mona kĩwanja gĩkĩ ũrĩa kĩhana, na mbere ya wĩra wothe ũngĩrutwo no nginya moke mone ũrĩa kĩwanja kĩigana, mamenye atĩ mangĩgĩthondeka. Na nĩ matwĩra nĩ mekũruta wĩra ũcio na ihenya ũrĩa kwahoteka. He information matũria ta maratathi kuma kwa Lance mamenye kĩharo kĩigana atĩa nĩguo mahote nao plan. Athaki a kaunti ya Kirinyaga nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, gũkũ makiuga atĩ kĩharo gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa ũteithio mũnene, makĩria kuona atĩ gĩgũkorwo gĩ gĩa kerĩ kuma kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru mwena wa Mwea na kĩrĩa gĩakirwo nĩ thirikari nene. Na mũno kĩharo gĩkĩ gĩa Kianyaga tondũ nĩkĩo gĩkoragwo gatagatĩ na nĩkĩo tũcemanagia Sabingo ĩrĩa tũrakinya kuma kuota gũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũcio kĩharo gĩkĩ nĩ tũrona kĩthoeketwo nĩ tũkũbũrĩtwo njeki nene mũno makĩria asa ithuĩ athaki o ũndũ ũmwe na macambĩki. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni nĩ ũndũ wa riboti yo tũgĩthiĩ na mbere. Ona thengia wa irabu nyingĩ iria ithakagĩra rigi cia matũũra-inĩ gũkorwo igũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca cia kwĩyandĩkithia gũtungata rigi-inĩ itiganĩte. Kota wa kĩrabu kĩa Bull Youngsters Joseph Karano kuma mwena wa Kajiado arĩ na mwĩhoko atĩ timu ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa rigi ya Nairobi. Kota Karano arauga makoretwo magĩikio nja wa ngucanio itiganĩte nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩa mbeca, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩũraga ngoro cia athaki, na rĩu akiuga wona matoria kũingĩra thĩinĩ wa rigi ya Nairobi imwana ciake igũkorwo irĩ na mweke wa kuonania ũhoti wao. Handũ-inĩ hake mũthaki Jabel Mohamed na ũrĩa ũthakĩire kirabu gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 7 nĩ arahoya irabu ici nini gũkorwo ikĩnyitĩrĩrwo na njĩra ya mbeca. Kuna timu moja Kasoro Youth inacheza sub county league Kajiado North, alafu timu kubwa Bull Youngsters Senior ndio tuna plan waingie Nairobi County. So kwa saizi timu ndogo ndio iko active kwa league
Hii timu kubwa mostly ni friendlies, tukiprepare vile tunaingia county Nairobi. So sababu tulitoka regional last season because of financial constraints, so ikabidi tumepull out kwa ligi. So saizi ni kungangana tuone vile wataingia county Nairobi. Kwa tunacheza regional ya huko Kajiado, lakini kuna venye pesa tukosea, tukakosa pesa ya kuendelea kucheza league ya mafea, bado tukakosa pesa ya kulipa registration. Sasa tukatolewa. Sasa lakini sasa kuna venye tunataka kwenda ligi ya Nairobi County, lakini bado kuna venye tuko na shida, bado sababu ya register, bado kuna venye tunahitaji pesa. Bado tuko na wadogo wetu wanacheza sub county, bado tuko na shida ya fedha. Tugethie na mbere timu ya Harambee Stars nitafanĩtie meharĩrĩria ma mũthia marĩ bũrũri-inĩ wa Qatar na mbere ya ngucanio ya kĩũrata na timu ya bũrũri ũcio hwaĩ-inĩ. Kocha wa Harambee Stars augĩte ngucanio ĩno ya kĩũrata ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene harĩ imwana ciake wona maingĩra kũhĩtahĩtanĩra mweke wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mũthia-inĩ wa mwaka. Ndeto ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũigi wa ũgitĩri Johnston Omurwa. Preparation poa sana kwa players wetu juu kuna ni level tofauti, level kubwa. Kujigeji na timu kama hizo inafanya unakuwa ready. For example, vile tutaenda kucheza na timu kama qualifiers. I think itakuwa interesting to play back at home and also to give something to the fans because imekuwa way too long since wakam Grau kuwatch the national team play, so itakuwa interesting to play at home and to do something for the fans. Mwirarari kuma kũ iharo-inĩ hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we wanyitanĩra na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha tũrekĩra gaturumo. Mangĩ na njĩra nguhĩ no na ciahanda thaa 10 mohoro-inĩ maitũ ma matemo, na mangĩ na njĩra ndikĩru no na